Ndĩrakenire mũno mũno tondũ ndĩrarĩ mũgũnda handũ ndĩrahandaga thara nginya ndĩramba gũikara thĩ arĩa tũrarĩ nao maranjũria nĩkĩ ndĩramera nĩ mbia ndĩretirwo ndacinda matiretĩkagia nawe maracokire maretĩkia mona ningĩ message yoka mbeca ici ndĩcibangĩire ngwamba gũthondeka nyũmba njoke ngũre kagombe cingĩtigara rĩ ndigwetha kabiacara ndutage no ũgerio nawe tondũ ũtagĩthakĩte rĩ ndũngĩrĩa ũgũkĩrĩa ikiumĩte kũ ndũthe maita maingĩ ũtegwĩtigĩra. This is testimony to the fact that we are the home of weekly winners, and Mr. Mwaniki being our 8th winner today, going home with $500,000 shillings. You too can be a winner. Play by sending the word KJP to 29063. Each entry costs 50 bob only.